Mbura nene ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrathũkangirie mĩgũnda mĩingĩ na makĩria gũtwara arĩmi hathara, amu irio nyingĩ iria marahandĩte mĩgũnda-inĩ ĩyo citinatigio nĩ mbura ĩyo na matuĩka. Arĩmi rĩu morĩtio gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ yao kĩmera gĩũku na metĩkĩre kũhanda mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ maabitha rũhonge rwa mbegũ bũrũri-inĩ KALRO. Other than seedlings ici tũraheana ona mbegũ cia mĩthemba ya mboco, mbembe, cassava, sweet potatoes, icio ciothe arĩmi nĩ ma-encouragĩtwo mahande mbegũ iria certified, tondũ icio nĩcio ikũhota gũ-survive with climate change. Hĩndĩ ĩno gũtarĩ na mbura nene kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nyingĩ, mbegũ citũ nĩ ihotaga gũ-survive ona hĩndĩ ĩyo kwĩna those extreme conditions. Marĩtie hĩndĩ ya kũhanda mĩtĩ manyitanĩire na maabitha wathani wa matũra hamwe na mũingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Thĩka na thukuru-inĩ cia mũthingi itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Tũgũthiĩ kũhanda ona mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũndũ wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, tũkĩririkana ũhoro wa matunda nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩruru, kũgucia mbura. Ona kũrĩa gwitũ mĩciĩ nĩ tũra-encourage mũno, ona twauma haha nĩ tugĩte atĩ twathiĩ kũhanda mĩtĩ gwitũ mĩciĩ, to kũhanda oro gũkũ kũroneka, ona gwitũ mĩciĩ no nginya tũhande mĩtĩ. Na tunapanda miti kila mahali. Kwa hivyo pia tunatoa onyo wale watu wanalima kwa mito waache kulima vyakula karibu na mito kwa sababu ya kuharibu mazingira. Wengine wanakata miti pale karibu kwa mito. Hiyo ni mambo hairuhusiwi kabisa. Kũringana na Diana Muthoni ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya Murang'a, augĩte kaunti ya Murang'a ĩrĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ mirioni 135 na gũkinyanĩria rĩu nĩ mahandĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100, kũrĩa atarĩte mũingĩ bata wa kũramata na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Nĩngwenda kwĩra Kenya community na ithuĩ tũnyitane ithuothe atĩ ũhandi wa mĩtĩ ti wa ndũrahandĩra president, ũrahanda nĩ ũndũ waku. Ndĩrauga for example mũtĩ harĩa ũrũgamĩte, mũtĩ ũrĩa ũrona harĩa ndũĩ nũ waũhandire, no thaa ici ta kũngiura kana kũngĩara tũgũthiĩ rungu wa kĩruru kĩu. Koguo wĩna na rĩrĩa maĩ marokire maragũtigire hau ũrũgamĩte. Noco ta Murang'a nĩ tũrĩ thĩna wa therũ, na therũ nĩ ithuĩ tũtũmaga ciũke mĩciĩ, tondũ o rĩrĩa twathũkirie mĩtitũ, therũ no nginya yũke kũmenya kĩrĩa ũrarĩa mũgayane. Tũngĩcokia matunda mũtitũ ndũrĩ hĩndĩ ũkona therũ, na nyamũ icio nĩ citũ na tũrikaranagia nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Thĩka, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.